Na ikereka rĩa kerĩ tabarĩra nĩ Gĩkũyũ gwathererũka. Gũkũ nĩ kwa Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Tabarĩra nĩ ĩrĩa wendete mũno makĩria ya Gĩkũyũ gwathererũka. Na twathiĩ na mbere na kwanĩria na Mheshimiwa Eddie Kĩnyanjui na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ na ningĩ no mũjumbe kũrĩa wodi ya Nyathuna thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩwe tũkĩrĩ nake na twakorwo tũkĩrongoreirie maũndũ matiganĩte marĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria thĩinĩ wa thibitarĩ citiganĩte thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kiambu mũno makĩria tũkĩrora thibitarĩ wa Kiambu level 5. Mheshimiwa, tũkĩarĩria maũndũ macio thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa mbere, nĩ ngũiguĩte wagweta ũteti. Ũteti nĩ ũkoretwo mũno makĩria ũkĩingĩra harĩ maũndũ maya thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ wa Kiambu. Nĩkĩo ndĩraiga no njigue tha mũno rĩrĩa tũngĩrehe ũteti thĩinĩ wa maũndũ ta maya, ta ũrĩa mũndũ arakuĩrĩrwo nawe nĩguo ũrenda kwĩyaka kĩũteti. Ũngĩkorwo nawe ũhana ũmũra. Hau kwĩna ũteti ũkoretwo ũgĩthiĩ na Niĩ mbere. ndikuga ĩĩ kana ca, no njuge arĩa maramemerekia. Mũndũ atanamba gũthiĩ kuga ũũ nĩguo kũrekĩka, akamba gũcaria ũhoro wa ma. Na kuma rĩrĩa twahingũrire mĩrango itũ ya kũrĩa twana tũikaraga kana kũrĩa tũrĩ tũrindagĩra, rĩu kuma ũmũthĩ ona ndirĩ ndĩrona ũhoro ũcio ũkĩrehwo. Tondũ andũ a TV na akĩrĩa nao nĩ maronire ũndũ ũngĩ mataroĩ. Tondũ marokaga makandĩka ũhoro kuma harĩa harĩa tuga reception. No ndaingĩrĩte na thĩinĩ. One ndagĩtarĩ one. Koguo ona amemerekia nao nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩthiĩ Makĩrora. kũrĩa thĩinĩ makamenya Tondũ rĩ, ũma wa ndeto. Tondũ rĩu rĩ, rĩrĩa mahũra thibitarĩ ta ya Kiambu rĩ, magithia mwĩhoko andũ aya. Rĩu mũkiuge Kiambu ũrĩa kũhana. Mũtumia ũyũ aga gũka Kiambu, aige kũgĩra mwana mũciĩ. Arĩũka gwitũ rĩrĩa emwĩrire. Koguo nĩ kutuongerera. Rĩrĩa mũtumia ũyũ aga gũka thĩinĩ wa thibitarĩ itũ, athiĩ gwĩ thibitarĩ ya private, rĩngĩ private ĩtarĩ na expert. Tondũ Kiambu wega waku kwĩna expert o. Ona kwagĩa na andũ aingĩ twĩna expert. Rĩu arĩa maremwo marĩtũrehera mũtumia ũyũ rĩrĩa athũkangirio kana rĩrĩa mwana athũkangirio. Koguo rĩ, nĩ wega mũndũ akĩaria akamenya kumanĩtwo nakũ. Tũcoke twĩre andũ aitũ, please, okorwo nĩ wagĩa mwana na ndũramwenda, reke mwana ũcio aikare kinya rĩrĩa agaciarwo. Nĩma nĩma. Tũtige kũmathũkia. Tondũ nĩ nyonete maũndũ maingĩ nginya gũkũ tũkĩmemerekia maũndũ matiganĩte ti ciana gũkorwo citetwo cikonekana. Ta rĩu twĩna ciana inya thĩinĩ wa unit ĩyo. Mũtumia Gũkũ Kiambu. athire akĩgĩa mwana akĩmuona atama akĩmũtiga handũ. Rĩngĩ mwana ũrĩa akĩhũrirwo nĩ heho angĩkoneka rũcinĩ. Kwĩ ũngĩ watigĩtwo kinya gĩthaka-inĩ. Ciana icio ciĩ kũ? Nĩ tũthire twamarogota. Arabu andũ aitũ na nĩ wega tondũ nĩ kũra confirm ira. Ũruti wa nda wĩ igũrũ mũno. Na rĩngĩ rĩ mũndũ akĩruta kinya mwana mũnene. Andũ aitũ korwo twanyihia maũndũ mau, tũmenye kĩũmbe gĩkĩ mũndũ akuĩte nĩ kĩũmbe Nĩ Ngai kĩũmbe kĩa aheanĩte. Ngai. Korwo twageraga, tũtige gwĩka maũndũ mau, ikuũ icio nĩ cigũthiĩ thĩ. Nĩguo, nĩguo. Na nao andũ aitũ a magathĩti tũtikandĩkage ũndũ atĩ to ngathĩti nĩ ĩkwendio, nĩ ũkĩendio mũthenya ũcio. No ũmenye rĩngĩ onawe nĩ wekĩra kana nĩ wongerera ũhoro ũcio ĩgwĩka atĩ ũũ. Tondũ rĩrĩ, rĩrĩa gwaciarwo ciana ngiri ta icio igĩrĩ na ciciarĩtwo na 200 rĩ, ndũnaiga nĩ ciaciarwo. No nĩ waiga iria ciĩka atĩa? Koguo onania nĩ tũkwendaga gũthũkĩria arĩa. Na twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga andũ moke kũrĩa thibitarĩ iria citũ? One, kwĩna ũtungata mwega na nĩkĩo andũ mareka atĩa? Maroka marĩ aingĩ. Maroka. Na nĩkĩo na ithuĩ twĩ thirikari, tondũ tũtigũtũra tũcokagĩrwo mahĩtia, tũrageria ona kwamba gwĩka maũndũ marĩa mangĩ. Tondũ nĩ twambĩte gũtiga mĩako, nĩ tũraka, no twambe tũgũre equipment iria cigũteithia andũ aitũ hĩndĩ o hĩndĩ ĩyo. Ta rĩu ona ũngĩthiĩ Thika noguo kũhana, si atumia Thĩinĩ wa maihũrĩte thibitarĩ wa Thika. kũihũrĩte kũihũra. Rũirũ ĩ haha, noguo kũhana. Wathiĩ Tigoni, andũ ta rĩu Kangemi na Kawangware andũ othe mambatĩte Tigoni. Mathiaga Tigoni. Mathiaga Tigoni. Na tũtingĩmaingata nĩ andũ a Kenya. Na nĩma o ũguo ũguo tondũ he rĩmwe njirĩgĩte thĩinĩ wa thibitarĩ wa Tigoni na nĩ twatũnganire nginya na andũ kuma kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Maihũrĩte kũu Mokĩte kũu. na tũtingĩmaingata. Rĩu kĩrĩa andũ magĩrĩirwo gwĩka atĩrĩrĩ, mwana ũrĩa wĩrutanagĩria ndiũĩ nĩkĩ nowe ũhũragwo. Ta rĩu na inyuĩ tondũ nĩ ũtangathaga ũngĩka mũndũ ũrĩa ta rĩu twario ma celebrity angĩka mahĩtia gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga. Tondũ ũrĩa ũraruta wĩra na ũrĩa ũrerutanĩria no gũkĩrĩ na thũ nyingĩ. Koguo angĩkorwo twĩna thũ cia kĩũteti, no tũmĩre matware ũteti thĩinĩ wa nĩ mathiĩ maige tũtithondekete bara. Nĩ mathiĩ maige tũtihete andũ maĩ. No matikarehe ũteti thĩinĩ wa thibitarĩ tondũ tũthondekaga atumia arĩa a kĩrathi gĩa thĩ, arĩa mũingĩ. Ta rĩu nani niĩ ngũraga ndĩ kandi ya thibitarĩ. Nĩguo. No niĩ mũtumia wakwa ciana ciakwa ciothe ithatũ cigĩrĩirwo thibitarĩ cia kĩmũingĩ. Okay. Igĩrĩ cikagĩrwo gwaitũ thibitarĩ hau ĩtagwo Nyathũna na ũmwe akagĩrwo Tigoni ũrĩa wa mbere. Okay. Tondũ nani nĩ ndĩmwĩhoka na thibitarĩ na ndagĩtarĩ arĩa tũkoragwo nao. Na nĩkĩo ngwĩraga niĩ irio iria tũrugagĩra andũ nocio ndĩaga. Okay. Ndiũĩ kana nĩ ũrona mũciĩ andũ marugaga tũirio no makahe ageni no hao makarugaga o. Makaruga tũngĩ twao kando. Niĩ ndĩ chairman Okay. wa ũgima wa mwĩrĩ njitaganĩtie na thibitarĩ icio. Okay. Ona ndĩ Koguo motungata marĩa maraheanwo ona no ũkoragwo ũkĩamũkĩra. Mũtumia wakwa akĩgĩrĩire kũu na rekondi ci kũu. Okay. Ĩĩ cia ũgima wa mwĩrĩ tondũ twĩna mwĩhoko. Do you know tũkoragwo na the expert na tũtingĩandĩka nurse kana ndagĩtarĩ ũtarĩ qualified. Nĩguo. Twandĩkaga the best. No rĩu twĩna thibitarĩ nyingĩ Kiambu ũmenye ũrĩa inene noguo twĩna tũthibitarĩ twĩtagwo twa Google kana twa kawaru. Tũingĩ. Twa kawaru. Rĩngĩ ona mũndũ we nĩ ũrona mũndũ ũretagwo ndagĩtarĩ Mũgona ndikũgĩtigĩra gwĩka atĩ. Akĩrĩ o Nĩ ũrona ararĩ o Kiambu ĩyo, nĩ ũrona maũndũ marĩa arekaga. Nĩguo. Rĩu angĩkorwo mahĩtia make marĩrigia Kiambu rĩ, tũkwaga gũkorwo na ikuũ nĩkĩ? Ĩ andũ No meyũrie mũhaka ũguo. cingĩonekana. Ĩ andũ mangĩamba meyũrie ũguo. Kwĩ ndagĩtarĩ hihi ona ti mũthomu, he mahĩtia ekire, marĩrigio Kiambu tondũ ĩyo nĩ thibitarĩ ya thirikari Nĩguo, nĩguo. ĩtangĩtagwo andũ. Koguo no njĩre ya mwĩroreri na mũikari wa Kiambu na andũ arĩa angĩ mokaga gũcaria motungata thĩinĩ wa thibitarĩ citũ, thibitarĩ citũ hatirĩ ũndũ ũhĩtanĩte. Okay. Na nĩ ngũkwĩrĩte maũndũ maingĩ mangĩandĩkwo, ta rĩu ona ngũkũ ĩngĩmenyeka kĩrĩa ĩrĩaga, andũ matingĩkamĩrĩa. Tondũ nĩ ĩrĩaga indo njũru. One, tũngĩrwo mĩtino ĩrĩa yanekĩka ya ndege, ĩtwĩrwo andũ arĩa manathiĩ na mũtino wa ndege, Ũngĩkahaiba ndege. gũtirĩ mũndũ ũngĩkahamba ndege. Nĩguo, No no nĩguo. tũthiaga nacio, tondũ tũragio nĩ mwĩhoko. Okay. Na ithuĩ Kiambu nĩ tũreka ũrĩa twĩkĩte na hatirĩ andũ tũcirĩire kũnũha andũ aitũ. No ũrĩa hihi maũndũ mangĩ tũtangĩhota, na nĩkĩo tuge tugaga gũikara nĩ wendi wa Ngai. No na ithuĩ tũkerutanĩria, Mm. tũgeka ũrĩa kwagĩrĩire, Nĩguo. tũkarehe indo iria ciĩga. Na ngwĩre thĩinĩ wa thirikari ya Kiambu na mbunge itũ ya Kiambu na budget, rũhonge rwa ũgima rwa mwĩrĩ nĩruo rũheagwo kĩndũ twĩtaga Lions Share, kana nĩruo rũgayagĩrwo mbeca iria nyingĩ. Okay. Na nĩruo rũkuĩte mbeca iria nyingĩ tondũ rũkuaga 30% ya mbeca iria ciothe ci Kiambu. Koguo no wone nĩ twĩkĩte ũrĩa wothe twagĩrĩire Okay. na tũgakĩandĩka andũ arĩa expert. Ĩĩ. Ĩĩ. Okay. Ah, tũragĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na mheshimiwa Eddie Kinyanjui nĩ mũjumbe wa kũrĩa Nyathũra na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kiambu. Nĩwe tũkĩrĩ nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩtwakorwo tũkĩrũnga maũndũ matiganĩte marĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria thĩinĩ wa kaunti ĩno. Hihi mheshimiwa, ah, ngĩkũria ngwĩhoka hena mĩtaratara ĩrĩa kana mĩbango ĩrĩa mũkĩrĩ nao ya gũkorwo mũkĩgacĩrithia mathibitarĩ matiganĩte thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩra mwĩroreri atĩ nĩ mũbangĩte gũtigĩrĩra atĩ ũtungata ũrĩa mũgũthiĩ na mbere na kũheana thĩinĩ wa thibitarĩ ici cia Kiambu nĩ motungata matarĩ monekana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya? Ũrĩa tũreka thaa ici he maũndũ metagwo short term, na Okay. long term na middle term. Short term kana maũndũ marĩa tũreka ma naihenya nĩ kuongerera andũ aruti a wĩra. Okay. Ĩ makoragwo atĩ rĩu tondũ nĩ twaingĩhia andũ rĩ, tũgĩkorwo na andũ aingĩ a wĩra. Nĩguo. Tũcoke ũcio ũngĩ nĩ tũrageria kũgũra equipment cia kĩrĩu. Rĩu na thibitarĩ ĩyo ĩrerehwo magathĩti-inĩ ya Kiambu, ũngĩthiĩ kuo nĩ ũgũkora equipment iria modern, iria cia kĩrĩu. Cia kĩrĩu. Cia kĩrĩu. Okay. Ta rĩu ndĩraigua andũ makiuga atĩ ũhoro wa thitima. Tũrarutire generator ĩrĩa ĩrarĩ kuo tũrekĩra the modern. Atĩ thitima ĩkĩũra ũguo na ndũngĩmenya nĩ ciora. Ĩrathiĩ ĩgũthĩte. Ĩĩ, ĩce, ona Yakanĩte. ndũngĩmenya. Mm. Ona ndũngĩmenya thitima nĩ ciora. Okay. Koguo rĩ, kũheana the equipment, the modern na cia kĩrĩu. Tũcoke the long term ĩrĩa tũreka nĩ kũnenehia mathibitarĩ maitũ. Ta rĩu Tigoni ĩrĩa yatigirwo kuma hĩndĩ ya tene yarĩ ya itanda, okorwo nĩ mata maternity yarĩ ya itanda 40. Okay. Rĩu nĩ tũraka ĩngĩ ĩgũkorwo na itanda 90 ya O kũu Tigoni. Tigoni ona Eh, ndĩronire thibitarĩ ũmwe ĩ 75% kũrĩkia. Okay. Rĩu nĩ ĩngĩ ndĩrakwo rangi Mm. nĩguo twambie kũmĩ equip. Rĩu nĩ gũkorwo nĩ gũtũma tũgĩe itanda nyingĩ na nĩ tũrateithĩrĩrio nĩ andũ metagwo World Bank. Koguo thibitarĩ yagĩa na itanda 300. Rĩu ũhoro ũyũ wa kũingĩhia nĩ wĩka atĩa? Na tuongerera itanda nyingĩ no tũkũhota kwandĩka Kwandĩka andũ a kĩwĩra. mandagĩtarĩ maingĩ Okay. na thibitarĩ ĩkorwo ĩrĩ kĩrĩa. Mm. Twerekeire kũhingũra thibitarĩ ĩngĩ ya Thika, nyamũ ĩtagwo reproductive unit. Okay. Nayo ĩna itanda 350. Koguo nayo nĩ ĩkũnyihanyihia mũhatĩkano kũrĩa Thika. Rũirũ twĩna mũbango wa gwaka thibitarĩ ĩngĩ. Ona Kiambu ĩyo, Mm. rĩu twĩna nĩ tũcorithĩtie, tũmĩnenehie na igũrũ. Okay. Tondũ rĩu nĩ tũrona arĩa Andũ nĩ macorete, maraingĩha mũno. Tũtionete ũhoro wa kũrĩa kũngĩ. Tondũ ũmenye atĩrĩrĩ, thibitarĩ ya Kiambu nĩ ĩkoragwo ĩ hũthũ kũrĩ andũ metagwo Eastland. Tondũ ũngĩgakinya Kenyatta na njamu ya Nairobi. Kuma Nĩ kũgiĩka, kũndũ, nĩ kuma kũgiĩka. kũndũ ta Mathare, kuma kũndũ ta Kahawa West, Mm. gũka Kiambu nĩ ndagĩka 20. Koguo nĩkĩo rĩu Tũtie rĩu gwĩbangwo gũtiaroretwo mwena ũyũ. Rĩu nona andũ acio othe mokaga gwitũ na no nginya tũmahe services. Ona Kĩhara no tũranenehia, tondũ he thibitarĩ ĩngĩ nayo itũ very busy ĩtagwo Kĩhara harĩa Gaciĩ. Kũrĩa Gaciĩ. Kũrĩa Gaciĩ nayo nĩ thibitarĩ ĩngĩ ĩkoretwo ĩ busy. Koguo nacio no tũracibanga gũcinenehia. Rĩu twarĩkia kũnenehia thibitarĩ ici nene, tũnenehie thibitarĩ ici ingĩ twĩtaga level 3. Okorwo nĩ ta kũrĩa Gatũndũ he thibitarĩ ciĩtagwo Ng'enda, kũrĩa Nyathũna, kũrĩa Gĩkũyũ. Tũkoragwo atĩrĩrĩ, mũciari arathiĩ thibitarĩ ĩrĩa nene Kiambu akorwo ena complication. No rĩu motungata maya mangĩ tũmerehe haha hakuhĩ. Macinani Rĩu macinani. gũkoragwo atĩ thĩinĩ, mũndũ arĩthiĩ thibitarĩ ĩrĩa nene ya Kiambu na ya Thĩka na ya Gatũndũ, he ũndũ complication kana different ĩ referral, rĩu cituĩke referral. Na no tũrakĩgeria ona kũhingũra NTC nĩguo tũkoragwo no tũrĩ ona andũ aingĩ maragĩtrain, tondũ rĩrĩa mwĩna cukuru noguo mũgũkorwo na no marĩtũteithagĩrĩria nao tũgakĩnyihanyihia raini ici, tondũ andũ no makiugaga raini nĩ nene, no nao tũgakĩmahe ũtungata ũngĩ. Hakĩrĩ ona mũcwada na nĩguo ĩkwĩra bill tũkĩmĩhĩtũkia. He bill tũreta Health Act Bill 2019 ĩrĩa rĩu nĩ ĩrathomirwo rĩa mbere thĩinĩ wa mbunge, rĩu ĩ kamĩtĩ-inĩ, yaima kamĩtĩ-inĩ tũmĩrehe nĩguo tũmĩhĩtũkie. Ĩno nayo nĩ ĩgũteithia mathibitarĩ maitũ tũthondeke nyamũ ciĩtagwo health board. Health board nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩrĩroraga mathibitarĩ. Rĩu tondũ thaa ici ĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũrũgamĩrĩri ũrĩa na nowe ndagĩtarĩ, nĩ ta ũrĩa gwĩ cukuru na nĩ tũrĩ board of governors, board of management. Rĩu tũtiarĩ na watho ũcio wa gwĩtĩkĩrio ũguo. Rĩu ũcio nĩ tũũrehete wĩ twĩta mĩtaga advanced stage, tondũ tũreciria mweri 12 wa gatatũ nĩguo ũkarehwo na tũũhĩtũkie, nĩguo tũbomu kamĩtĩ kana board iria cirĩranaga mathibitarĩ maitũ. Isitoshe no cigũtũteithia mbeca iria twarogota cigaikaraga kũu thibitarĩ na cikahota kũgũra ndawa ihinda rĩrĩa, tondũ rĩu kĩrĩa gĩkoretwo naguo nĩ delay. Rĩngĩ tũngĩgaikara tũgaikara tũngĩkagũra ndawa nĩ cithirire. No rĩu kwĩna board ĩrara nĩ maũndũ mau, ũhoro ũcio wa ndawa gũthira nĩ marĩonaga ndũrĩkoragwo kuo. Koguo kĩrĩa ingĩra andũ a Kiambu, tũkoretwo kuo thikũ 500 kuma twathurwo, 500 days. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya ũguo na angĩkorwo rĩu haha nĩ tũrĩ na nĩ thĩna ũrĩa twakorire. Ithuĩ hatirĩ ũndũ tuongereire kana kũrutaruta nĩ ũrĩa tuongereire, ona furthermore nĩ kuongerera tuongereire. Ta rĩu tũkĩthurwo tũtiahingũrĩte Nyayo ward thĩinĩ wa Kiambu, rĩu nĩ ciraruta wĩra. Koguo tũngĩthiĩ na njĩra ĩyo rĩ, tũkiuga tũkinye mwaka ũyũ mũico 2019 mũico, andũ nĩ megũkorwo monete ũgĩgarũrũku maũndũ marĩa mwĩkĩte. Rĩu no kĩrĩa ningĩ mũgũtũra na nĩkĩo tũragereranĩria na thirikari nene. Ta rĩu twahota gũkorwo ithuĩ ta rĩu tũigaga birioni 2.2, 5.2 billion thĩinĩ wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Kaunti iria tũriganĩtie nacio ti mbeca icio matira prefer health ĩ ũndũ wao wa mbere. Rĩu nona rĩu gwakorwo na ithuĩ tũkũhatĩrĩka. Na ikĩ tũrenda ona gũgĩtaranwo. Ndiukaga gwataranwo ũtukũ, tondũ Kiambu mũthenya tũkoragwo twĩ mirioni 2.2. Ũtarĩ ũrathiĩ na mbere mweri wa kanana. Ĩĩ, ũtukũ tũkoragwo twĩ 4.5 million. 4? 4.5 million ũtukũ. 4.5. Tũngĩtarwo ũtukũ nĩ mũkuona. Wauga ũtukũ ĩkoragwo ĩ 4.5. Ĩĩ, na mũthenya Ĩ, mũthenya. tũkoragwo twĩ 2.1. 2.1. Tondũ rĩu ũngĩrora rĩrĩ na ũrore thaa ici rũcinĩ njamu nĩ nene, andũ makiuma na Kiambu magĩũka kũ. Hau nĩguo. Koguo yothe mangĩkorwo megũtarĩrwo mũthenya ti aingĩ. No ũtukũ ũngĩona njamu ningĩ andũ magĩũka kũ Kiambu. Kiambu. Nĩkuo megũkoma othe na me Nairobi na arĩa angĩ amwe onaga Selfas Machakos othe marĩũka gũkoma kũ. Kiambu. Mũndũ ũcio angĩrwara gũthiĩ thibitarĩ ĩrĩkũ? O Kiambu. O Kiambu. Mũirĩtu wa wĩra wake gwĩka atĩ O Kiambu. Na rĩngĩ to korwo mũndũ agĩtarwo aigire kwao nĩ Gĩthumo, no aikaraga kũ mahinda maingĩ. Hau wenda kuga kũgĩtharanwo ũtukũ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu ĩngĩkorwo ĩrĩ hakuhĩ mũno makĩria gũkorwo ĩkuhĩrĩirie Nairobi. Ĩni, na nĩ tũkũhota kũheo allocation nene ya mbia na nĩ tũkũhota gĩthĩna kĩu twĩ nakĩo gũkoragwo nĩ tũrakĩnina ĩrĩa kwagĩrĩire. Ĩĩ. Wa macio nĩ maũndũ mamwe marĩa tũragĩthiĩ na mbere na kwanĩria na mheshimiwa Eddie Kinyanjui, nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, no tũkĩrĩ nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na ndĩrakĩona mwerekeri wakwa akĩmenyithia atĩ mathaa maitũ ma gũkorwo tũkiuma studio nĩ makorwo magĩtiriha, no ndingĩkiuma ithakĩũrĩtie mheshimiwa maũndũ ma gwake. Nĩ wega rĩngĩ na rĩngĩ gũkĩrora maũndũ ma mũciĩ ma Nyathũna. Na nĩ wega tũkĩrĩkĩrĩria kĩnjĩre maũndũ ũgĩkinyĩtie kũ. No njuge mwaka ũyũ nĩ ũrambirie na mũnyaka mũno mũno kũrĩ andũ a Nyathũne. Tondũ kũrĩ andũ a Nyathũne nĩguo tũgũkorwo tũrĩ a mbere gwĩkĩra rami yathondeketwo nĩ kaunti. Nĩ ndĩraneanire contractor kwĩ thĩinĩ wa bara ciĩtagwo cia Gĩkũni. He nyamũ tũteithĩtio nĩ county government ĩkĩrĩire kwĩ World Bank ĩtagwo KUSUP, Kenya Urban Support Program, ĩrĩa ĩraheire kilomita 1.5 thĩinĩ wa Gĩkũni Shopping Center. Gĩkũni nĩyo taũni ĩrĩa ĩkĩrĩ nene thĩinĩ wa Nyathuna Ward. Rĩu nĩ ndĩraneire mũndũ wĩtagwo HK contractor, nĩwe ũgũkorwo agĩkĩra rami kũu na Na gwĩkĩrwo matawa. Koguo nĩ taũni ĩtũrĩte na nduma, rĩu nĩ yacenjia. Ĩtagwo Gĩkũni. Ah, nĩ tũranyitanĩire na MP ica itarĩ ikuhĩ, tũranyitanĩra nake gũthondeka bara tũratũratwĩra tũhũragwo ya kuma kũrĩa Gĩbikũ gũthiĩ kinya Gathiga, bara tũratũra tũhũragwo mũno rĩu. Ĩyo nĩ Ya njega. kuma kũ? Gĩbikũ kinya gũthiĩ Njatha-inĩ. Rĩu andũ acio ona maranjĩra rĩu ningĩ twĩkĩre bump nĩ ũrĩa marathiĩ na ihenya. Ah, thaa ici tũraria nawe gwĩ bara mũgwanja cirathondekwo na gwĩ mahiga, gũitwo mahiga wega cihinywo. Gwĩ barabara ĩtagwo ya kwa mbarĩ ya Muoria, ĩyo nĩ yambĩtie gũitwo mahiga. He barabara ĩngĩ ĩtagwo ya cukuru-inĩ wa Nyathũna, ĩtagwo wa Nduta Road. Gwĩ ĩngĩ ĩtagwo wa Nana kwa Mũturi Road, ĩyo nĩ mahiga ĩraitwo. Gwĩ ĩngĩ ĩtagwo Gabriel Mũrĩra Road. Gwĩ ĩngĩ ĩtagwo Kaboca kwa mbarĩ ya Kĩaraho. Icio nĩ bara ithathatũ cirakwo ihinda-inĩ rĩrĩ ĩ cia makĩrĩa. Nĩ tũkoretwo na wĩici wa ngũkũ kũrĩa kũrĩa gwitũ Nyathũna. Ũici wa ngũkũ? Wĩici wa ngũkũ na wĩici wa tũindo tũnini. Nĩ hetwo matawa megũkinya 100 ma street light. Na itũra rĩa Marugu rĩu nĩ twĩkĩrĩte itingĩ o ii ũmũthĩ kana rũciũ nĩ tũgwĩkĩra matawa. Itũra rĩngĩ rĩtagwo rĩa Ndĩri-inĩ gũka Njathũna ũguo matuka-inĩ tũgemie na matawa, tũcoke tũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Karura Gĩtuamba, tũcoke tũikũrũke kũndũ gwĩtagwo Gathĩga na Gĩkũri no tũragĩkĩra matawa. Tondũ rĩu nĩ maũndũ megũtũma itũra rĩu rĩkorwo rĩmũrĩkĩtwo wega. Ah, njokie ngatho rĩrĩa ndarĩ gũkũ andũ a Karura na nĩ mwarehete rũgano rwa Karura atĩ gũtirĩ maĩ. Rĩu maĩ nĩ maraitĩka. Rĩu thaa ici ũrĩa tũreka rũcinĩ rũrũ nĩ gũthiĩ kũnyitanĩria andũ rĩu mamakore mũciĩ. Ũrĩa rĩu mũreka gwa kahinda gaka? Ndakorire gũtarĩ thitima ngĩthurwo. Thitima ndĩracokire. Ciĩkuo thaa ici? Ndakorire mbombo ĩthũku. Tũramĩthondekithirie. Twakorire mĩberethi rĩu nĩ kũnyitithania. Rĩu nĩ andũ kwĩyandĩkithia na kũmekĩrĩra maĩ. Kũnengerwo Kũu nĩ maĩ. Karura. Kũu gũtũrĩte na thĩna wa maĩ. Kuma mĩaka ya tene? Ĩĩ. Rĩu nĩ mekũnyua maĩ rĩu ma mĩberethi. Na ona Nyathũra nĩ mekũnyua maĩ ma mĩberethi. Twarĩkia hau tũrorete Gĩbikũ. Nĩ itũra rĩngĩ rĩtagwo Gĩbikũ narĩo rĩarĩ na thĩna wa maĩ. Twarĩkia rĩu nĩguo twambĩrĩirie gũthondeka maĩ mau ma Gĩbikũ. Tũcoke tũikũrũkĩte itũra rĩngĩ rĩtagwo rĩa Gathĩra. Njĩre andũ aitũ tondũ John Mo thĩna ũrĩa ningĩ twĩ naguo thĩinĩ wa itũra rĩa Nyathũna na Gabete na Mũgũga nĩ wendia wa matumbĩ. Thaa ici Matumbĩ meka atĩa mheshimiwa? Tũkoretwo tũkĩreherwo matumbĩ ma na nja. Nĩ ma Uganda. matumbĩ maya nĩ makoretwo Gũtirĩ ũndũ ũrandĩa mũtwe ta ũcio. Matumbĩ ma kuma bũrũri wa Uganda. Ũtũmĩte njĩke kinya research. Na nĩ tũgũkora kinya mũnene wa bũrũri. Tondũ ithuĩ andũ a Kenya nĩ tũrahingũra mĩhaka. Andũ a mabũrũri matũriganĩirie magatũrehera indo ciao. No ithuĩ twatua kwendia indo ta Tanzania magatũhingĩra. Rĩu no nginya tũmenye njĩra ĩrĩa tũkũgitĩra tondũ no ngwĩre arĩmi a gwitũ Koguo arĩmi a ngũkũ gwa kahinda gaka nĩ marĩrĩra mũno tondũ mũno makoretwo mũno makĩagagio mũno nĩ ũndũ wa mũno na nĩ matumbĩ maya. mangorete ona nĩ ndĩ mũrĩithia wa ngũkũ na nĩcio cithomithĩtie. Na rĩu tũtirĩ twakorwo tũkĩendia thogora wa thĩ ta rĩu na gũtirĩ bata wa gũteithia brokers tondũ nĩ brokers mararehe matumbĩ ma 20. Koguo mekuo marenderio kũ? Marenderio Wangigĩ thoko. Wangigĩ. Na nĩ ũhoro mũritũ mũno tũritũhĩire tondũ matumbĩ maima na nja maroka makagayanio, ndũngĩmenya itumbĩ rĩa gũkũ na rĩa na nja. Rĩu tũtangĩmenya kana nĩ mĩhaka-inĩ tũgwĩkĩra igoti rĩa igũrũ. Ĩĩ, matumbĩ makĩingĩra. Matumbĩ marĩa Tondũ rĩu nĩ ndĩrekaga ũtuĩria kona mabũrũri ta Indonesia na kũrĩa ma Philippines na kũndũ gwĩtagwo Thailand nĩ makũragia mũcere. No tondũ nĩ mekaga biacara, okorwo we ũrenda kũruta mũcere waku ũtware gũkũ ũngĩ nĩ igoti wĩkagĩrwo nĩguo ũgitĩre mũrĩmi waku wa bũrũri ũyũ. Nĩguo nĩguo. Rĩu tũtangĩũka na njĩra Njĩra ta ĩyo ũrauga. Njĩra ya kuongerera magoti nĩguo tũgitĩre mũrĩmi tondũ arĩmi aitũ a Nyathuna na Kabete na Mũgũga na Gĩtaru nĩ kũhinga marahinga wĩra wa kĩrĩa. Na rĩu tũkũhana ta ũrĩa tũrahingire biacara ya cukari na gũkũ rũgongo. Koguo niĩ ta rĩu nĩ tũrarehe motion kũrĩa bunge itũ. Bunge-inĩ yanyu. Tũcoke tũgerie kwĩra na wa bunge ya national magerie gũ control thĩinĩ wa biacara tũkorwo na balance. Tondũ hatirĩ bata wa tũrehe matumbĩ na indo cia na nja iria tũrakũria gũkũ. Tondũ rĩu tũgũteithia brokers 20 tũnine arĩmi 2000. Nĩguo nĩguo. Kana 20,000 tondũ twĩna arĩmi makĩria ya 20, 20,000. Arĩa mekuo gwa kahinda gaka thĩinĩ wa Wa Kabete. wa wodi yaku. Kabete, Kabete. Limuru na Gĩthũngũri nĩ ithuĩ na Gatũndũ. Nĩ ithuĩ tũhutĩtio nĩ ũhoro wa matumbĩ. Rĩu tũtangĩũka na njĩra cia gũteithia arĩmi aitũ tondũ rĩu nĩho merĩraga tondũ athuri maheo retire na maheo pension na andũ anyinyi marĩkia cukuru maraingĩra biacara ya matumbĩ. Ngwĩciria mheshimiwa maũndũ ta macio nĩmo tũkwenda ithuĩ tũhana ta memerekia. Tũkorwo tũgĩbuatĩrĩra. Ngwĩciria nĩ wega no tũgũka thĩinĩ wa mwena ũyũ wa Wangigĩ nĩguo tũkorwo tũkĩigua mateta ma mũingĩ Ma mũrĩmi. na ũrĩa mara Na nĩ arakaru ti marathirika. akenu na twĩre thirikari itũ nene Nĩguo. Ũrĩa marateithirie andũ a mbembe, andũ a mbembe ku maragũragĩrwo mbembe na 2300. Atongoria marehe thĩna rĩu maragũrĩrwo na hakuhĩ 3000. Nĩguo. Na ithuĩ Ithuĩ no nginya tũteithio. Arĩmi arĩa marĩrithagia ng'ombe KMTC kĩganda kĩao kĩagwa, thirikari nĩ ĩramaheire mbia. Arĩmi a cukari nĩ maraheirwo mbeca cia cukari. Rĩu na ithuĩ nĩ tũraiga arĩmi a ngũkũ na a matumbĩ no nginya tũteithio. Ngwĩciria tũgũcera wondi ĩyo ya gwaku nĩguo tũkorwo tũkĩaranĩria na mũingĩ ũrĩa wagĩkorwo ũgĩgũthura na arĩmi aya a ngũkũ nĩguo matwĩre mathĩna macio na ũrĩa thirikari ĩngĩenda ĩkorwo ĩkĩmekĩra. Nĩguo. Nĩguo kĩenda gũkĩmendera andũ ũndũ mwega na tondũ nĩ njũgĩũkire gũkũ ndĩkĩre arĩmi a kũrĩa gwakwa Nyathũna na Kabete na kũrĩa tũrigicĩirie. Twĩna mũthenya mũnene wa field day ũrĩa ũgakorwo mweri 22 kũrĩa Kĩrangarĩ Youth Polytechnic. Magagĩũka kuona njĩra iria tũkĩte nacio njega cia kũrĩma. Na nĩ gũgakorwo na kambuni na iria ciendagia mbegũ. Ũgakorwo tarĩki cigana tondũ ona ithuĩ no tũgĩkorwo tũgĩũka? Ũgakorwo wĩ mweri 21 wa gatatũ. Wa gatatũ. Kũrĩa tũgakorwo na field day nene. Ĩgakorwo kũ? Ĩgakorwo Kĩrangarĩ Youth Polytechnic. Nĩ ya kaunti yothe, njĩtĩte andũ othe makoragwo makonainie na ũrĩmi magoka kwĩrorera, na nĩ ngakorwo tũkĩheana kura thĩinĩ wa Kabete Dairy thĩinĩ wa itũra rĩtagwo rĩa Gĩkũni, tondũ kũu iria rĩ harĩa ũrĩa marĩthondekaga. Koguo nĩ maũndũ maingĩ tũkoretwo tũkĩmekĩra na ndĩgĩcokerie ngatho andũ arĩa tũkoretwo tũkĩrutania wĩra nao nĩguo tũgerie gũtua itũra rĩngĩ. Na gĩa mũico ndĩmacokerie ngatho andũ a Nyathũna, nĩ mandeheire ciana thĩinĩ wa polytechnic itũ na rĩu nĩ kũihũra ĩraihũra nĩguo tũmathomithie, na rĩrĩa mũgoka nĩ mũgakĩona ciana kũrĩ gũtarĩ ciana rĩu andũ magĩthoma tarĩ university. Ĩĩ, noguo nĩguo ũndũ mwega gũteithia mbeũ njĩthĩ, tũmahe kothi iria cigũtũma matũre marĩagĩra. Koguo no njĩre andũ aitũ wĩra nĩ mũingĩ tũkĩrutĩte, na arĩa magakĩenda fertilizer gũtanaira magĩũke obici yakwa tondũ nĩ twamahe fertilizer ya raithi. Ah, nĩ tondũ tũmĩiguaga kũrĩa kũngĩ, no gwakwa nĩ tũhotete kũheana rĩu hakuhĩ mĩhuko 2000 na no tũrathiĩ na mbere na ũhoro ũcio wa kũheana fertilizer kana kũmendithĩria fertilizer ya raithi. Kũu nĩ maũndũ maingĩ tũkoretwo tũgĩka kũrĩa. Ona tũkĩragwo Kiambu kana Kiambu tũrĩ o mbere na kũrĩ o kuo. Na wĩra no mũrarutĩra mũingĩ. Na no tũraruta, na mũke mathibitarĩ maitũ tondũ nĩmo mega. Ũcio etagwo Mheshimiwa Eddie Kinyanjui kuma kũrĩa mwena wa Nyathuna, nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Nĩwe tũkĩrĩ nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na Mheshimiwa, ndĩrakena nĩ andũ aingĩ mũno makĩria makũgeithĩtie makiuga nĩ wega Mheshimiwa nĩ ũndũ wa gũkĩrutĩra mũingĩ wĩra wa kaunti ĩno ya Kiambu, tondũ ũgĩkoretwo rĩngĩ ũrũgamĩrĩire thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na kũrĩa mwena wa Nyathuna nĩma andũ nĩ makwendete mũno makĩria. Nĩguo. Hena Ndĩrona. mũndũ wĩtagwo Pesh Njeri. One. Na ndĩrona nginya mwarĩki wa Dania Tawana nĩ ndĩramuona akĩandĩka hau. Nĩ ndĩrona nyina wakwa hau, nĩ ndĩrona Hena andũ aingĩ mũno makĩrĩ mũtambo-inĩ. Othe nĩ meroragĩra. Na makiuga Mheshimiwa thengiũ mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũkĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, na kahinda gagĩũka no tũgagĩkorwo tũgĩkorwo na ritho rĩa tha. Rĩngĩ mũtumia wakwa etagwo Wanjirũ hau na twana twakwa twa mbembe. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩwe gũtambũra mũtumia. Maraigwo minitamu ya wiki ng'ima, nĩ ndĩrona ũhoro wa Matiang'i. Hena Faith hau, hena Joy na hena Ngũgĩ. Etagwo Amina Mohamed. Ndamageithia mũno. Matiang'i. Ĩĩ, ndĩno me minitamu. Okay, maikarĩte oro ũguo. Ĩĩ, meroreire. Ah, good. Ndamageithia kĩroko gĩkĩ kĩega. Ngai witũ amũrathime. Mheshimiwa, thiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ wa kaunti ya Kiambu na mũingĩ wa kuma kũrĩa mwena wa Nyathuna nĩguo wagũthurire na magĩkorwo magĩgũthura nĩguo ũkorwo ũkĩmarutĩra wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thengiũ mũno makĩria. Tuma na Mheshimiwa Eddie Kinyanjui kuma kũrĩa mwena wa Nyathuna, nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kiambu, nĩwe tũkiuma nake rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria na no wende gĩkorwo gĩkĩmũkinyĩra, nĩ wega ũgĩtũme kũgerera 0 7 2 1 8 9 0 3 1 1. No gwa kahinda gaka ndĩrakĩona mwerekeri wakwa ũĩkaine ta Joseph Valencia akĩmenyithia atĩ mathaa makwa ma kuma studio nĩ makorwo magĩtiha harĩa mwena ũrĩa ũngĩ wa studio ndĩrakĩona mũndũ ũgwĩtwo Mwangi akĩharĩria oro wega nake gũkorwo akĩoerera mwaro thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Gĩkũyũ gwatherũka nĩguo akorwo agĩtwarithia na mbere. No kahinda gaka niĩ Mũirũrĩ John Mo ndikĩrĩ na maũndũ maingĩ, harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ ũrokĩgĩa na mahinda mega, nake Jehova arogĩthiĩ na mbere na gũkũgitĩra. Gĩa na mahinda mega, bye bye. Thank you. Bye bye. Mheshimiwa. Thank you. Okay. Thank you mwĩroreri witũ wa Gĩkũyũ TV.